Wa mbembe. Ĩĩ, gwitũ no nĩ no karĩ kũrĩma kwĩna kũrĩa kũrĩ gatarĩ tũrĩmĩ twa mĩgũnda. Ũguo mũcirĩaga mĩtungo igathira. Nĩ tũtigagia tũnini twa kũiga ikũmbĩ. Mũgathandũra na macini kana? Moko. Ah, ĩni. Aya. Ndũgĩthecaga ũguo na kanyamũ keho gakoragwo na tũmĩthia ĩrĩ ũguo ũgeka ũguo ũgathandũra ũkomithia. Kana ũgacuria kana ũgekĩra ka karĩ kũndũ kwĩna kũrĩa kũrĩ gatarĩ nyũmba-inĩ ĩmwe ĩrĩa ĩtarĩ nene kana haha andũ aingĩ mamwĩtaga rũgito-inĩ na angĩ mamwĩtaga rwembea-inĩ rĩ, ũgekĩria mĩtĩ mbito ithatũ ũguo, hau mbito ithatũ rĩ, wa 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 wanũra mbembe ũgatigia kanyamũ kanini ka makoni, nĩgetha ũgakundĩka ũguo, ũgacuria ũguo. Aya, ũguo nĩguo mũigaga mbembe? Ĩĩ, cikomĩra hau. Rĩu cioma hau to gũgĩthandũra. Mũtirĩ silos? Tũrute kũ? Ũige kĩ? Ti mbembe nyingĩ ũguo ũreĩra. Ehe. Atĩrĩrĩ, Kwanyu nĩ kũrĩ silos na ikuru, eh? Ũngĩgĩthiĩ Rift Valley rĩ, Rift Valley kata kĩrĩo irio ciumaga Njoroge, ũragĩkora mũndũ ũrĩmĩte mbembe kuma nginya Kangemi gwa Komu. Ĩni. Mũndũ ũmwe? Ĩ, mũndũ ũmwe. Ĩ, ndaigua Igethagwo na macini na ndaigua igathandũrwo. Na ndaigua rita rĩrĩ they have bumper harvest. Rĩu marauga atĩrĩ, Ah, nĩ marenda mateithio. Tondũ no igua nĩ mamba monaga fertilizer kega. Nĩ maheirwo, thirikari nĩ yamaheire fertilizer. Gwacoka mbura nĩ yaura njega. Rĩu rĩ, tondũ nĩ mekũgetha mbembe nyingĩ rĩ, nĩ megũtwenderia wega. Rĩu nĩ fertilizer yakĩrĩ subsidized, matingĩgũra, matingĩendia na goro, tondũ fertilizer rĩ ndende maheirwo ĩ subsidized. Handũ ha kuma kwenderio 7,000 rĩ, mendeirio 3,500. Twarĩ o haha. No na ũrĩa atongoria marũgamaga nao. Ĩĩ, yes. Atongoria a Rift Valley marũgamaga na andũ ao ũguo. Na ndĩgua mambire magĩthimĩrwo tĩri wao, makĩonerwo tĩri wao ũkoragwo ũhana atĩa, makĩheo fertilizer ĩrĩa yagĩrĩire. Maga gũtũraga agriculture officers a kũmonia kũrĩma. Ngai aracoka aramũurĩria mbura. Mbura ĩraura njega, kĩmera kĩega nĩ waya, gwakinya nĩ kũgetha no ũkaigua nĩ mwaheirwo fertilizer, no mbembe citũ tũkwendio ũũ. Na kuo nĩ kwa kĩmera kĩmwe. Maraiga atĩ mũndũ ararora ũguo kona bũrũri wothe ũhana kwagĩra. Ndũrona cambata ĩno ya mũthuri ũyũ? Ici nĩ mbembe. Etwo Sang. Ũyũ ti thara. Ĩno nĩ mbembe na iraciara ithatũ ithatũ. Ndiũ nĩ ĩrĩkũ ĩyo. Ngwĩciria mahande mahetwo mbegũ ĩrĩa njega na makaheo fertilizer ĩrĩa njega, na magacoka makonio nĩ extension officers ũrĩa kwagĩrĩire kũrĩmwo. He handũ ndahĩtũkĩire Kĩambu, ndĩrakora tũbebe ĩ. Tũhana katumani. Ta tũtũngũrũ. Karaciara kamwe kaigana karamu gaka, ndĩrarigwo cuarĩ. Kĩrĩa wahanda nĩkĩo kagetha. Rĩu nona atongoria, Njoroge. Tukore tũrore ũtongoria atongoria aitũ maratwĩra twĩke atĩ, what are they telling us? No irumi nĩ maũndũ mangĩ, maũndũ mangĩ andũ monagio nĩ atongoria ao. Mũtongoria akamũrehera fertilizer ĩyo, mbegũ ĩrĩa njega, mũkareherwo andũ a kũmũtara. Nĩkĩo wĩ mũtongoria witũ. Kamau, nĩ kũhe Ngai nĩ aheanĩte kĩmera. Ngai mbura nĩ atũhete njega. Bũrũri nĩ atũhete mwega, rĩera nĩ biũ. Ithuĩ twĩ ta andũ rĩ, na arĩa me mbere itũ rĩ, tũreka atĩa? Nĩ ndanyita ũrĩa ũroria. Kaĩ mũtongoria arĩ kĩ? Gũtongoria andũ nĩ gwĩka nĩ atĩa? Kuonia andũ gacĩra. Ndĩragwĩta mũtongoria wakwa nĩkĩ? Nĩ tondũ nĩ ndakũheire wĩra ũndongorie, no ti atĩ ũrĩa ũranjĩra ndiũĩ. Ndiakũheire. Nĩgetha, nĩ tondũ ithuĩ tũtingĩthiĩ kũhota kũnyita rĩrĩ, nĩ ta ũrĩa wonaga ũkĩenda kũrenga tape ya kaũndũ gakĩanjia, mũtigũka inyuothe mũnyitanĩre hau, nĩ hakoragwo na mũndũ ũrĩa gwĩka atĩa, kũnyita harengwo. Leader, a leader. Tũthi page 10. Kĩgeranio gĩgĩkwo rĩ, ona tukantwĩgwo mwarimũ akiuga ndekũmaka akorwo ndekũrĩa cia thirĩ rĩ, kũratuĩka container ĩrĩa ĩ hakuhĩ rĩ, nĩho kĩgeranio kĩrĩigagwo, na kĩgeranio kĩa rũcinĩ kĩroyagwo rũcinĩ, gĩa thaa 8 gĩkoywo thaa 8. Gĩtirĩrehagwo kĩa mũthenya mũgima, mũthenya tondũ ũcio. Rĩrĩ kĩoyo gĩothe hamwe rĩ, kwĩ matumũraga. Arĩa marĩkia rĩ, mwarimũ agathiĩ kũrora. Kwĩ matumũraga na makathoma gĩa thaa 8 na makanjia kwĩrana ũrĩa kĩroiga, mũkonaga igerekanio gĩtũmanĩrwo WhatsApp-inĩ. Rĩu kĩgeranio kĩrĩoyagwo kũringana na mathaa marĩa ciana iraikarĩra kĩgerio kĩu. Ũndũ ũcio ũngĩ, container ĩyo ĩ hakuhĩ na hanyu rĩ, na cukuru yanyu rĩ, nĩho ũrĩoyaga kĩgeranio, tondũ tene kũrarĩ atĩ no ũthire sub county ya kũrĩa Kĩratumũrĩrwo. For example, ta nĩ tue rĩrĩ, constituency igĩrĩ ihakaine. Kiambu na Gĩthũngũri, Kiambu Township na Gĩthũngũri. Cihakanĩire ha? Harĩa Ting'ang'a. Harĩa Ting'ang'a. Ĩĩ. Haya, mũndũ wa Kiambu Township rĩ, Harĩa mũhaka-inĩ hau Ting'ang'a rĩ, Ĩĩ, cukuru harĩa ĩrĩa rũĩ-inĩ ĩ rwa hau Kamĩtĩ- rĩ, harĩa rũĩ rwa Kamĩtĩ, ĩĩ, cukuru cukuru ya Ngema ta harĩa ndathomagĩra ĩ hau. No agerie kĩgeranio Kiambu taũni. Ĩĩ. Ĩtiguo? Ĩĩ. Cukuru ĩrĩa ĩ hau ya Gĩthũngũri rĩ, no agerie kĩgeranio Kiambu taũni. Gĩthũngũri taũni. Ĩĩ, ni nakwĩra nĩ kũraihu. Rĩu nĩ menda kweheria ũguo. Mũndũ akĩgĩra thukuru ta ĩrĩa ĩkahũnĩra ona akĩagĩrĩo Kiambu taũni. One ĩyo ĩ hakuhĩ rĩ, Ĩĩ. onokorwo mũrĩmo ũrĩa nĩ kũna na mũrĩmo ũyũ nĩ kũna rĩ, continue ĩ hakuhĩ rĩ, nĩkuo kĩgeranio kĩanyu kĩrĩkoragwo, nĩgetha mwarimũ atige kũ waste time ya kuoha thabarĩ ya gũthiĩ kũraihu kũgeria kĩgerio, security ya kĩgeranio kĩu na maũndũ mangĩ mega ndona mararorwo, nĩgetha ciana ici 1,200,000 rĩ, ciĩke kĩgeranio na njĩra njega. Nĩguo. Na Page gĩthomo 11 kĩ goro tukĩrĩkia. Kenya. Hmm? Page 11 nĩ ndona ũndũ wĩgiĩ maĩ kũrĩa Murang'a. Page 11, Na yes. ndĩramenya mũrarĩ na gavana wa Murang'a gũkũ, mũhecimiwa Irũngũ Kang'ata. Kũratuĩka Muasco rĩ, nĩ ĩrahotire kũingĩria territory, nĩ ĩrahotire kũingĩra territory ĩrĩa ĩragwo ya Mswasco. Ĩĩ, no menya Murang'a Mswasco nĩ yagiragio, Muasco nĩ yagiragio gũtonya kũndũ. Rĩu nĩ ĩrahotire kũingĩra, na rĩu ũhoro ũcio nĩ ũkũnina thĩna wa maĩ kũrĩ andũ a Murang'a, Managing Director makĩria wa kũrĩa Muasco. maragwa. Eh? Mwasco Managing Director Engineer Daniel Ng'ang'a, ngo mwatha ntwaragia, arauga mena ciringi 345,000,000 cia gũtambia maĩ kũndũ kũu guothe. Maragwa yothe nĩ kũgĩa maĩ, nĩguo Engineer Ng'ang'a aroiga. Good. Na kĩndũ kĩngĩ tũgĩkorwo tũtigĩte? Aca, ndirona ũndũ Na ũngĩ ndirona ũndũ ũngĩ ngathĩti. Mũgeni. Na mũno No no mũno. Nyende tuone page, mũndũ mũirĩtu wĩ page ya mũico ya ngathĩti, because this is an inspirational story. Mũirĩtu ũrona haha rĩ, etagwo Linda Caicedo. Linda Caicedo rĩ, ambire akĩrwara mũrimũ wa ovarian cancer e mũirĩtu mũnini. Rĩu thaa ici nĩ ara akĩhona na aracoka, na mũthenya wa ira arateithĩrĩria timu yake ya Colombia kũhota Jeremani. Colombia thirĩ kĩrĩkorwo kũrĩa gĩtarũ kĩa South America, marakũhota Jeremani, na Jeremani nĩ one of the favorites a kũwin World Cup ya atumia. Rĩu kũrerwo from ovarian cancer to Women's World Cup glory nĩ kĩndũ kĩngĩũmĩrĩria mũndũ atĩ ona ũrwarĩte ũmũthĩ, rũciũ ndĩ ũrĩa gũgakorwo. Mũirĩtu ũyũ nĩ omĩrĩirie akĩhona ovarian cancer, na rĩu no ũrateithia bũrũri wao wa Colombia kũhota kana kũhotana ngucanio cia World Cup. Good. Haya, ngwĩciria tũkinyie hau nĩgetha tũthiĩ kũrĩa kũndũ gwĩtwo Kayole kwa mheshimiwa Jeremiah Karani, etagwo Mofire. Nĩ ndona nĩ akinya, nĩgetha atũhe ũhoro wa itũra rĩ. Ũũ nĩguo mũcuragia mbembe kwanyu? Ĩyo nĩ ũguo, ũguo nĩguo tũcuragia. Very good, very good. Ndikana no ikinyĩrĩke. Kamera ĩyo kana yakinyĩrĩka rĩ, Geria kũmĩnenehia. Ũguo nĩguo twacuragia, na nĩguo tũcuragia tondũ tũtikĩrĩ na rĩrĩ, tũtikĩrĩ na mbembe nyingĩ icio cia gũkĩrwo. Rĩu njũrie rĩ, mbembe ĩno yacurio ũũ rĩ, rũkũngũ? Yũmaga wega. Ah, ndĩngĩgĩa rũkũngũ. Aca. Ũcoke thandũro na tũtware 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 tũthĩithie, ĩni. Ĩthĩo o ũguo ĩrĩ ĩtarĩ thambie? No kũruga gĩtheri rĩ, ndũgĩthambio. Na Ya gũthĩo ndinaigua tũgĩthambia, no ya kũruga gĩtheri rĩ, nĩ tũthambagia. Na mũcoka mũrĩe ngima ĩyo? Hatirĩ ũndũ ũngĩka. Then mũrware mũrehere bũrũri mũrigo. Kekũrĩtio nakĩ? Mũrigo wa kũmwethera ndawa. Kambembe ĩkũrĩte nakĩ ti tĩri? See, maũndũ mangĩ nĩ primitive, eh? Mwĩrĩ witũ nĩ tĩri. And in Africa. That's a primitive. It's a very good way of drying the maize. Na ĩ ũguo rĩu ĩ hau nĩ ndĩrĩagwo nĩ No, nĩ ona rũraya mbembe ithĩagĩrwo ng'ombe. Ĩni, cia corn cia gathirikari. Yeah, icio nĩ irio cia Tatuo macani, ũramenya bonus nĩraumire. We mũrĩ o macani-inĩ na nĩ mũraigua ndagima nĩ mararugũria mũgũnda mwerũ kũrĩa maĩ mahiũ. We ndũraga tũtiga. Netathie transport nĩ tũhũ. Haya, nĩ gũkũ. Ĩni gatarĩ gũkũ kũrĩa ngũmura gwĩtagwo Longonot View Estate, na kĩrĩma kĩa Longonot nĩkĩo kĩrĩa SGR nĩ werĩa, na gũkũ bei nĩ ciringi 485,000. Mena taito. Ĩni. Haya. Ĩka wa gĩthaka. Macani magĩteirwo. Nyita, nyita. Na tiga ũguo, na maneiba rĩ, Aya. nĩmo maya, na to gũkũ mena broti ingĩ kũrĩa Kangundo Road na kũrĩa mwena wa Makutano, na nĩkĩo tugaga Ndagima na kuga na na gwĩka. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu, tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited, ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Sheria Housing Cooperative Society Limited rĩu nĩ tũkũreheire Loip Gardens Ridgeview Rumuruti, Laikipia County. Ici nĩ broti cia mũigana wa 50 by 100 gwa thogora wa ciringi 126,000 na 100 by 100 gwa thogora wa ciringi 250,000. Tũrĩ na makĩria ma broti 250 na irire kilomita 13 kuma Rumuruti taũni. Oho nĩ tũrĩ na mũtaratara wa Jipange Plan wa marĩhi mao kahora gwa kahinda ka mĩeri 6. Kwĩna maĩ, thitima na barabara nĩ njega. Wĩke ũtuĩka mũigithia taũni-inĩ ĩrĩa ĩrakũra na gĩkĩro kĩnene mũno bũrũri-inĩ ya Rumuruti. Mega site visit nĩ tarĩki 12 mweri wa kanana mwaka ũyũ. Kwa ũhoro makĩria hũra thimũ 0702 902 528. Sheria Housing Cooperative Society Limited, building a future together. Ndũngĩhota gũcenjia thakame ya mũndũ, nĩ haritũ mũno, no hena ũndũ ũmwe ingĩamba gũgũtara naguo: etha tata ũngĩ. Huu unaipanda kama weed breaker. Kitambo wadudu watoke hapo wapite mahindi wafike kwa ile nyanya ingine, utakuwa umeiona. Shield your families from germs. When Dettol is a part of every household bucket, then you and your family can stay protected from up to 100 illness-causing germs. Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected. Atumia nĩo mĩri hũni na ũgima mwega wa rũrĩrĩ. Niĩ ndirĩ wĩra ũngĩ Ngai ahe, nĩ ahe privilege ya kũrera twana twakwa. Mũtumia nĩwe wakaga na akamomora mũciĩ wake. Mũtumberia wa arĩa maremereirwo. Niĩ ũndũ ũrĩa mũnene ũtũmaga njũkĩre rũcinĩ nĩ gũteithia twana tũu tũgeteithia. O handũ mathiĩ hana ũkaigua hĩ na ĩtwĩta mama njiga, no nĩ njiguaga ngenete ngĩthiĩ kũndũ gũthiĩ gũteithĩrĩria. Ũcamba wao nĩguo mwĩhoko wa rũciũ. Ndũkanerore ũke devalue. Gũtirĩ thoko kana nduka mũndũ angĩhota kũgũra that dignity. Nyitanĩra na Gathoni wa Njĩhia akiunanĩra njũng'wa na atumia njorua. Rĩu kĩrĩa tũtigĩtio no kwĩra atumia arĩa angĩ tũtiendane, tũtisapotane. O mũthenya wa mwambĩrĩrio thaa 3 cia ũtukũ thĩinĩ wa Itugĩ, o gũkũ kwa Inooro TV. Good, thank you muno mwiroreri witũ. Rĩngĩ geithĩka harĩa hothe ũrĩ, twĩkĩra karĩa kerĩ rĩa tabarĩra ya Inooro rũcinĩ, na ndigũthiĩ kũraihu ndĩ gũkũ Nairobi, itũra rĩtagwo Kayole Central, kũrĩa tũretire na aretĩkĩra gũka na njĩra ya gĩtĩo Mheshimiwa Jeremiah Karani, nĩwe MCA wa gũcokio nĩ andũ a itũra rĩgwĩtwo Kayole Central. Kĩũria na maoni nĩ ciũke, namba itũ SMS studio nĩ 22488. Ĩ nĩyo ĩyo 22488. Ĩ ndikaĩtithania na ya kũrĩa redio-inĩ 22488 nĩ ndaumagarĩte rĩu. Mũndũ no athĩnĩka nini angĩgacoka, meciria mangĩgacoka gũkũ studio. 22488 nĩyo namba itũ ya SMS. We mũikari wa Kayole, mũikari wa Embakasi, mũikari wa Nairobi County, we wĩiguaga rũthiomi rũrũ tũraria wĩ thĩinĩ wa Kenya na nja ya bũrũri, studio twĩna Mo Fire, my brother Mo Fire. Kwĩrwo atĩa? Kwega mũno. Kwega mũno rũcinĩ. Nĩ ũngenagia ũkĩte. Kĩambe ũgeithie eroreri aitũ. Eroreri a Inooro TV nĩ ndamũgeithia o harĩa hothe mũrĩ, na makĩria arĩa makoragwo me Kayole Central na Embakasi Central kwa jumla. Nĩ ndamwĩra ndamũgeithia na ndamwĩra ndakĩmwĩra Ngai nĩ mwega, nĩ atũma tũrokanĩre rũcinĩ rũra ũmũthĩ. Asante na karibu sana Mheshimiwa Jeremiah Karani. Tareke ngũrie atĩrĩrĩ, maica mahana atĩa Kayole? Kayole nĩ kwega, gũtirĩ na ũru. No ũrĩa ũrakĩigua andũ magĩkiuga kwĩna mathĩna ma kwaga mbeca mũno, no gũtirĩ na thĩna ũcio tondũ wĩra ithuĩ no tũraruta wega. Ĩĩ, Kayore ona nĩ tũraragire gwĩkĩra thuburia mũtwe, tũraugire tũtingĩciĩkĩra tondũ wa mbere nĩ twathuranire, na twathurana nĩ tũrĩra twathurire President William Samoei Ruto mena Riggy G, Deputy President Gachagua, na twakĩmathura, twamathurire mwaka ti mũthiru kuma twamathura. Koguo nĩ tũĩ ndũrĩ hĩndĩ ũngĩthiĩ ũciare mwana ona ndaninĩte mwaka wambie kũmũtũma nduka-inĩ ũkĩmwĩra no cokerio cĩnji ona ndamenyete kwaria. Nĩ ũmũheaga nabathi akamba gũkorwo akĩmenya kwaria, akĩhota gũthiĩ, nĩgetha ũkamenya nĩ ũkũhota kũmũtũma. Koguo ithuĩ nĩ tũhete Kayole Central, nĩ tũhete president na deputy wake na kahinda ga kũruta wĩra nĩgetha tuone nĩ mahota kũhingia ciĩranĩro iria meranĩire na mũingĩ wa Kayole Central na Nairobi ng'ima na Kenya yothe harĩa arũma. Ũguo nĩ kuga kũrĩa kwanyu inyuĩ mũtirahutio nĩ ũtũũro, ũtũũro wĩ sawa? Ona Maica nĩ mega ndikuga kwanyu. Maica nĩ mega tondũ magĩthũkire mũndũ wothe, tondũ wa mbere ũhoro wa kuga kũhaica kwa maica rĩ, gũtirĩ ũtoĩ Kenya ũhoro wayo, tondũ gũtirĩ arĩa maciarirwo rĩu tũtikwaria ũhoro wao, no twarie arĩa marĩ kuo hĩndĩ ya COVID. Twambĩrĩirie na COVID, tũkiuma COVID tũgĩũka ng'aragu ĩrarĩ nene mũno nginya roraga ng'ombe nyingĩ mũno na indo nyingĩ mũno. Rĩu koguo gũtirĩ hĩndĩ mũtũrĩre ũngĩkorwo wĩ igũrũ angĩkorwo mwĩna mathĩna mau mahana ũguo. No nginya mũtũrĩre ũkorwo wĩ thĩ, na nĩ kuma thirikari ĩyo ĩrarĩ ho rĩu tũke gũtirĩ miujiza ũngĩka kana ciama ũngĩringa ũhote gũkorwo ũgĩũkĩria economy ĩyo na ihenya ũguo, kahinda ka na ihenya ũguo. No nginya ũheo kahinda nĩgetha ũhote gwĩka atĩa. Thengiũ mũbaya. No ũngĩrora rĩ, mũingĩ ũrarĩ na matanya ma igũrũ mũno, mwĩhoko ũrarĩ igũrũ mũno nĩ tondũ wa ũrĩa meragwo, nĩ tondũ wa ciĩranĩro merĩirwo thikũ 100 anga mĩeri 3. Hau atĩ rĩu ningĩ mwanji gũtwĩra Kĩrĩa njũĩ kuma hĩndĩ ya COVID no nĩ gwakĩrĩ ũrĩa mwatwĩra, kana ona inyuĩ mwagĩtwĩragĩra kĩ, mheshimiwa? Kĩrĩa njũĩ rĩ, ta rĩu ũhoro wa kahũa na macani rĩ, tondũ nĩ cierirwo no nginya nĩ ikũhaica, nĩ ikũgĩa mbere, nĩ ikũgĩa na thogora Mbeca. mwega. Wambe ũmenye ũndũ ũcio ndũngĩũka o hĩndĩ ĩyo, tondũ ĩyo nĩ thoko, na thoko ĩthiaga na ũrĩa indo ihana thĩinĩ wa thoko ĩyo. Na tarĩu nĩ tũronire president wa Iran agĩũka gũkũ gwitũ. Wambe ũmenye macani maitũ nĩ manyuagwo mũno Iran, na mũgũithĩria ũmwe wa indo rĩ, ta rĩu ta maguta rĩ, andũ acio nĩ marutaga maguta maingĩ mũno, nĩ makoragwo na maguta maingĩ mũno. Kũringana na ũrĩa president witũ athiĩte akĩaragia ũhoro wa ndora na ciringi, ndikana nĩwona point ĩyo, wambe ũmĩrore, ndora na ciringi. Rĩrĩa gwatuĩka indo ici citũ biũ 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 tũraigũra na ndora rĩ, na ta rĩu nĩũrona ũrĩa ĩhaicĩte rĩ, handũ hau hatithiaga wega, ciringi nĩ ĩkoragwo ĩhinyĩrĩirio mũno ĩno itũ. Koguo rĩu mũgĩtua atĩ nĩ mũkũgũithio na maguta mau rĩ, no mũkorirwo mũragũra maguta mau na ciringi ya Kenya. Mũngĩmagũra na ciringi ya Kenya rĩ, already maguta nĩ megũthiĩ thĩ. Na koguo kũringana na mũbango ũrĩa tũrona president anyitĩte ũhoro wa maũndũ maya ma finance na whatever, maũndũ maya maroka, maũndũ no megũthiĩ magĩrĩte. Aya, no nĩ mwatwĩrĩire. Kwĩranĩra rĩ, kũu nĩ kwaho, tondũ no nginya tũkũhe hope. Rĩu tũngĩgũra maguta no na nginya tũkwĩre atĩrĩrĩ, mũtũrĩre wa maica na mũtũrĩre no tũkũgũithia, tondũ no nginya ũkorwo na matanya mau. Gũtirĩ mũtongoria ũngĩthiĩ gũtongoria andũ ũtarĩ na matanya, ũkĩmeraga nĩ mũgũkua, mwagerera haha nĩ mwathira, mwagerera na gũkũ. No nginya ũmere atĩrĩrĩ, twagerera harĩa rĩ, nĩ horu ti hega, no nĩ tũkũhota gwĩka atĩa. Ũguo nĩ kwarĩ ruga. Gũtoria. Ĩyo yarĩ ruga hĩndĩ ya campaign. Kwĩ Ona ruga ya campaign na ndikuga ya rĩu ona ĩroka. Ndikuga yarĩ ruga, tondũ particularly siasa cia thaa ici rĩ, ona harĩa andũ maugaga siasa ti hasa, siasa cia thaa ici nĩ ciacenjirie, tiria ciarĩ cia na harĩa mbere. Ndũrĩ hĩndĩ ũngĩrĩra andũ atĩ niĩ wona mwathura niĩ ona mũtirĩnyua maĩ, mĩberethi yanyu ĩrĩgeraga iria handũ ha maĩ nĩrĩo mũrĩnyuaga, o ũrĩa ũĩ gũtingĩhoteka. Ĩyo nĩ yathirire. Thaa ici twĩragĩra mũndũ ongorwo nĩ Kayole Central, ndĩramera niĩ thitima nĩ ngũmwĩkĩrĩra na Ũgwĩka ona nona. Na ngwĩka ona nona, na nĩ ti niĩ ndĩrekĩra. Ndũĩ nĩ gũthiĩ ngũthiĩ ngucie kũrĩa cikiumaga, na kũu ciumaga ingĩririma hanini, nĩwamenya no tũkũririma hanini. Ta rĩu he handũ ndĩrekĩrire thitima Jumamothi, handũ hetagwo Kayole, kĩrĩa tũhetaga Kayole Hospital parking ĩkoragwo ĩ hau. Hau hatirĩ hagĩa thitima history-inĩ ya Kayole, tondũ nacio ngari cia Kenya Power ona ici cia gwitũ itingĩahotire kũingĩra hau. Itingĩhota kwa access Koguo hau. rĩu we nĩ ũrahotire. Rĩu rĩ, nĩ tũrahotire gũtũmĩra money power, tũroya andũ arĩa mahaicaga ikenge-inĩ icio. Ikenge-inĩ icio na magũrũ ũguo, na marekĩra, na rĩu andũ acio makenete mũno. Aya, thengiũ. Nĩ tũgũka harĩ maũndũ marĩa mangĩhotete gwĩka kũu, no ta njĩra atĩrĩrĩ, tũngĩgũra maguta na ciringi rĩ, mũtwenderia rĩ egũtwara ciringi kũ? Nĩkũ kũngĩ ĩtĩkĩrĩkaga tiga gũkũ ciringi ĩno? Ciringi ĩno itũ rĩ, ta rĩu nĩwona- Ta rĩu no ũthiĩ nayo Amerika ũgũre kĩndũ nayo? Ndũngĩthiĩ nayo Amerika ũgũre kĩndũ nayo, no ta rĩu tũngĩtĩkĩrio kũgũra na ciringi, ta rĩu nginya maguta mau twĩtĩkĩre tũrĩhe na ciringi itũ rĩ, twĩtĩkĩrio rĩ, o bũrũri o wothe nginya China ĩtwĩre rĩu nĩ mũkũrĩha na ciringi yanyu rĩ, kana ona matige gwĩtĩki, ona nĩ gũtige rũgano rũu ruothe ĩ, mauge tũgũre na mbeca cia kũu kũu rĩu kũu, no tũtikagũre ona ndora. Ndĩrakũria ũguo nĩ tondũ wa rĩrĩ, mũtongoria, tondũ wa mũthuri wĩ kũrĩa Nyahururu wĩtagwo rĩrĩ, reke ngwĩre o rĩu, wĩtagwo Gĩtahi wa Mwangi. Gĩtahi wa Mwangi nĩ tũciraga nake mũno tũmaũndũ tũtiganĩte, ngona nyandĩkĩra maũndũ ma economy, akanjĩra atĩrĩrĩ, nĩguo nĩ mwakĩka atĩ na ndora nĩ mwendia na ciringi, mũgũri rĩ ekuoya ciringi ĩyo athiĩ akagũre kĩnayo nakũ, na thĩ ĩno yothe nĩ ta ndora nga nĩyo yugaga. Ta rĩu nona ta rĩu Iran rĩ, Iran aya manyua macani. Nĩ tũramenderia macani mau. Tũngĩmanengera macani mau tũcenjanie na maguta rĩ, tota twamenderia na ciringi itũ. Ĩni. Aya. Aya. Rĩu rĩ, kwĩna mĩario kũratuĩka ĩrathiĩ na mbere kana ĩgũkorwo ĩkĩambĩrĩria ya andũ megwĩtwo thirikari na andũ megwĩtwo Azimio igũrũ rĩgiĩ ngarama ya ũtũũro ũguo ĩhana. Ndiũĩ we wĩ ta mũndũ mũthure kũrĩa Kayole, na no wakiuga mũtinekĩra thaburia mũtwe. Ĩĩ, tũraregia gwĩkĩra. Mĩario ĩno mũramĩona atĩa? Nĩ ũndũ mũranyitanĩra nao kana inyuĩ mũgũthiĩ na mbere na gũikara ũrĩa mũragĩikaraga? Nĩ mũkuona he bata wa kwara Raila maranĩrie na president? Mĩario no maranĩrie na president, na makĩaranĩria na president rĩ, nĩ tũkoragwo na upisani. Upisani ũkoragwo wĩ alternative kana thirikari in waiting. Yetereire. Ĩkoragwo yetereire nĩgetha ĩkorwo ĩ thirikari-inĩ. Koguo rĩ, nĩ ĩkoragwo na manifesto mayo, na nĩ ĩkoragwo ĩkiuga niĩ rĩ, mwathura ingĩka ona nona nona nona. Nĩguo. Hihi mayo rĩ, mahota gũkorwo me mega gũkĩra rĩngĩ maya ma thirikari ĩrĩa yacagũrwo? Nĩwona rĩu no mokei na mũikare thĩ makiuga haha tũrauga ũhoro wa cost of living rĩ, ĩ angĩkorwo na harĩa matinahota gwĩka hĩndĩ ĩrĩa mararĩ thirikari-inĩ, moke mauge atĩrĩrĩ, rĩu haha cost of living rĩ, nĩgetha mũtu ũgwe rĩ, Tũngĩka ũũ no ũũ. Mũtu ũgwe na mũtu ũkĩgwaga rĩ, tũmenye nĩ twarora nginya mũkulima ũyũ ũrarĩma, ĩ tondũ nake nĩ ahũthĩra maũndũ maingĩ mũno na hinya mũingĩ mũno gũkũria kĩrĩa kĩrĩa, na nĩwauga kiume 150, ũke uge atĩrĩrĩ, niĩ ngwenda tũgune rĩu ithuĩ tũikaraga taũni-inĩ, tũrĩa tũtihandaga gũkũ ithuĩ, na nĩ tũrĩaga mbembe icio. Na nĩ tũrenda tũrenda twenderio raithi, no rĩu Na mũtirĩmaga, no nĩ mũrenda kũrĩ mũtue ũrĩa mũmera. Kũrĩ ũrĩa ũrarĩma kũrĩa ũrathigina mũno, na nginya akarĩmithia na mbeca, na akagũra fertilizer, kana agũra 2500 kana agũra 3500. He wĩra arutĩte. No he wĩra arutĩte. Wĩra mũritũ mũno. Na no Ndanawona. nginya ũgĩka atĩ ũkiuga nyamũ ĩno nĩ ĩgwe yũke 100 kana yũke 50 rĩ, ũkorwo ũmenyete onake nĩ wamũro Nĩ wamũhutia handũ. Nĩ wamũhutia handũ. Nĩ ũrĩa ũrarĩma mbembe. Nĩwona rĩu ndĩraria ũhoro wa opposition kana apinzani, rĩu magĩũka nĩgetha mauge atĩrĩ, tũgwĩka ona ĩtũ, no nginya ũrore balance yothe. Ndũngĩũka uge atĩ ndĩrenda twarie nĩgetha tũgeithanie thirikari ũngaire, tondũ wa mbere rĩ, twathuranire ballot nĩ twarĩ ithathatũ, nĩguo kwarĩ ya president, kwarĩ ya governor, kwarĩ ya senator, kwarĩ ya women rep, kwarĩ ya MP na kwarĩ ya MCA. Ĩkorwo niĩ ndĩ MCA, arĩa othe twacindanaga nao nĩ maugire ĩĩ mobaya we ndũnatũcinda, ĩĩ kũu no kũrutĩke wĩra, no kũrutĩke wĩra. Ĩĩ democracy ĩno itũ rĩ, tũmĩmbecaga makĩria hanini na Britain kana America. Nona rĩu nĩ tũronire mũthenya ũngĩ gwathurano Amerika na Trump aragũthwo na gũtuĩka nĩ agĩũkĩte na kĩũndũ nginya gĩkĩo kĩa violence na kĩ na kĩ no finally rĩ nũĩ nĩ ũndũ wa sheria tondũ sheria ĩngĩaga nayo nĩ ũgwati mũnene mũno nĩ ũndũ wa watho tondũ watho ũngĩaga niĩ ndĩ na hinya ndiũkaga atĩ ngagũtunya kĩrĩa gĩothe wĩ nakĩo tondũ ndirarũmĩrĩra watho watho rĩrĩa warũmĩrĩirwo onaga gũthiĩ kũhand over no kwahandirwo over na president nĩ araruta wĩra na agĩthiĩ akĩhurũka rĩu nakuo gũkũ gwitũ ndĩrauga itĩ ici ithathatũ rĩ okorwo nĩ MP ahota andũ ta atano kana atandatũ othe moke mauge "Ĩĩ, no nginya tũgeithanie ĩ tondũ gũkũ no nginya tũrute wĩra nawe policy manifesto yaku ĩrĩa ũrarĩ nayo werĩ no nginya ndehe yakwa na ũyũ ũngĩ arehe yake na ũyũ ũngĩ arehe yake cingĩrĩio handũ harĩkũ cingĩrĩio handũ hamwe wĩra ndũrĩ hĩndĩ ũngĩrutĩka hĩndĩ ĩyo tondũ no nginya hakorwo he one nĩguo kĩrĩa nyamũ ĩmwe ya power no githĩ ti gũkĩonania hihi gĩtĩ gĩkĩ gĩa president nĩ kĩrĩ kĩrĩa mũno kĩrĩ na ũritũ wakĩo tondũ angĩkorwo itĩ ici ingĩ ithano tũtirarũĩra rĩ icio ithano no itirarũĩrwo. gĩkĩ nĩkĩo kĩrarũĩrwo rĩ ĩtigũkĩonania nĩ gĩtĩ gĩkoragwo na hinya mũingĩ mũno kana ũndũ ũrĩa ũmakĩtie rĩ andũ mena nĩ kĩo kũremwo nĩ kwagaga kwĩranaga ũma tũgakiraga na tũkaingĩria kaguoya na heane ka example kanini Tũgũthikĩrĩria nona mũno. president ũyũ ũrarĩ hau kabere na ndĩmwete gĩtĩo mũno Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ arutire wĩra mũnene mũno no rĩrĩa hakinyire akĩenderio guoya akĩgeithania agĩtĩkĩra kũgeithania mathĩna makĩambĩrĩria kũingĩra na andũ makĩambĩrĩria kuona mathĩna na andũ makĩambĩrĩria kuona nona rĩu no korwo no ithuĩ twaragia rũthiomi rũrũ tũraugire mũthenya ũngĩ tũtiendagĩrio guoya tũtiũgũraga ona hanini na tũtibangagwo andũ marona tarĩ kaũndũ o ũguo na nĩkĩo ona rĩrĩa ndarĩ handagwire atĩrĩrĩ kana nĩ arĩa twĩ nao kana tani rĩu nĩ tani rĩu githĩ ndĩkĩrĩ MCA wa Kaore Central ndirĩ ndingĩhũra gĩthũri njugage inyuĩ wee. No nginya tũgaikara thĩ na andũ acio na nĩyo ĩtagwo public participation mũgaikara thĩ na andũ acio mũkamera tũrenda tũkorwo na kanyamũ kana handũ hana ĩ tondũ ndingĩrehe kĩndũ gĩtekũmateithia ona hanini ndehe hau njuge atĩ nĩkĩo ndarehe tondũ rĩu hena mbica njũru mũno thĩinĩ wa Kenya na nĩ wagua wega ũhoro wa gĩtĩ gĩkĩ kĩa president niĩ ngaigua ngĩturwo mũno ndĩ ta mũtongoria tondũ andũ nĩ marakuire andũ marerwo mĩrai ta rĩu ndaigua mĩario ĩrĩa ĩrario rĩ ĩrathiĩ kwarĩrĩrio rĩ cost of living ĩyo na ndĩrĩ ho ĩyo na ndĩrarehwo harĩa kũrarehwo nĩ tũkwaria ũhoro wa borithi gũtũmĩra excessive force borithi rĩu no rĩu rĩ mũndũ ũrĩa ndaratara mũthigari ũrĩa rĩ nĩ mwana wa mũndũ nena mwĩrĩ ũta ũrĩa ũngĩ no amũikirie ihiga we mũgũthe akue no we ũkorwo wĩ kĩ wĩ safe nona rĩu rĩu rĩ ũndũ ũrĩa wĩ bani no turaga mũno nĩ atĩrĩrĩ nwera anake a mathi maingĩ maiga na ũramera nĩ ũndũ mũtũrĩre wĩ igũ wĩ igũrũ mũtu nĩ ũrenda ũgwe mũndũ nĩ akua mũtu ũcio na nĩ wake gwa thogora nĩ arĩa mũtu ũcio nĩ ekũũrĩa na nĩ agĩkuire nĩ ndũkuona mbica ĩyo nĩ njũru mũno kaba mũndũ akue gĩkuũ kĩa Ngai nĩguo good haya tũgĩthiĩ Kayole nĩ wamekĩrĩa thitima hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ haha rĩ nĩ ndaririe ũhoro wa barabara ngĩgweta barabara ĩtagwo Jahari ici ngĩgweta barabara ĩtagwo Diwopa na ngiuga nĩ ngwĩkĩra rami na ngĩgweta Immaculate thikũ ithatũ itathirĩte rĩ nĩ ndambĩrĩirie kwenja barabara ĩyo kwarĩ matinga nĩ ndakwĩrire matinga nĩ mekũgwa hau no makinyĩte na andũ a Kayole metĩkĩre makirĩrĩrie tondũ ithuĩ tũrahũthagĩra budget ĩrĩa yarĩ na hau ya gavana Kananu na ĩrĩa yarĩ na hau kabere we nĩ hĩndĩ tũrekĩrire twahĩtũkire rĩu budget ĩrĩa itũ twĩna gavana Sakaja na njokerie gavana Sakaja ngatho mũno tondũ gwakwa nĩkuo kũrambĩrĩria gwĩkĩrwo rami na ndiwope yothe ndĩrekĩra rami na ndĩracoka ndĩrekĩra Jahari ici nuthu ĩtigarĩtie hau hanini harenjwo thaa ici hekwo handi parking haumĩte Mbuya hoke Jahari ici haumĩrĩra kwĩ PCA Church na wĩra ũcio budget ĩno tũkwĩka atĩ ĩkũ-uploadwo mweri wa kanana nĩ tũgũka kũũruta na nĩ ũgũthira tũcoke twĩkĩre rami Immaculate nĩ twekĩte hadi parking ndaingĩra ũguo rĩ kau nĩko kabarabara twekire hadi parking tondũ already kau nĩ ndahetwo ndũĩ ndĩkĩrĩ wa gũcoka rĩa kerĩ. Ĩĩ, nĩ Kau nĩ wahetwo tamu ĩrĩa kau nĩ ĩngĩ. ndahetwo tamu ĩrĩa ĩngĩ rĩu ndagĩũka rĩ kau No nĩko kũrĩkĩrĩria. ndambia gũgeka hadi parking ũguo gatigarĩte o rami nayo nĩ tũgwĩkĩra na tũrekĩra na nyamũ ĩtagwo internally nĩ kuga nĩ ithuĩ enyewe twĩna macini cia gwĩkĩra aspirant twĩ nayo na harĩa Kangundo Road rĩu no kagoto karĩa gagũthondeka rami na matirio ingĩ iria ciendekanaga na matinga twĩ namo marori twĩ namo kwanja marĩa marĩ ma NMS maingĩ mũno. O nĩmo mũraheirwo? Ndũĩ nĩmo makĩrehirwo mwena ũyũ. Oh, okay. Rĩu- O wodi o wodi. Ĩhĩ, nĩmo nĩ maingĩ tondũ nĩ marutaga wĩra mũnene mũno nĩ ikoragwo nĩ ũgũkora kwĩna ngari ta 20 irakua rami ĩkĩragwo kilomita ĩmwe ĩkĩragwo kana kilomita ta igĩrĩ ĩkĩragwo na with less than an hour igakorwo nĩ ciĩkĩrirwo rami yothe nĩ yathira. Rĩu koguo ngwĩciria tũngĩthiĩ na mũbango ũcio twĩna gavana rĩ thĩinĩ wa 85 wards iria ci Nairobi rĩ nĩ igũkorwo irutĩirwo wĩra mwega mũno. Nĩguo ĩ kũrĩa mbunge-inĩ ya bũrũri mobaya ũkoragwo ũrĩ kamĩtĩ-inĩ ĩrĩkũ? O kũrĩa mbunge-inĩ yanyu ya kaunti ũkoragwo ũrĩ kamĩtĩ ĩrĩkũ? Nĩ ngoragwo na kamĩtĩ ya ICT na environment na PIC. Okay. Ya kũrora ũhoro wa maĩ. Ũhoro ũhoro wa maĩ. Aya ĩno environment ngũrie rĩ gũkũ ũrĩ rĩ ĩtinyu mũkĩroraga maũndũ ma ũtheru wa taũni? Ũtheru wa taũni nĩ tũroraga. Njĩrĩga Gĩkomba nĩ horu ĩĩ na nĩ njũĩ mwĩroreri wĩ Nairobi nĩ egũtwĩra Gĩkomba ma mobaya ndamba kũruta Kayole. Wandehe Gĩkomba. Nyambe ngũrehe Gĩkomba tondũ he rũĩ rwĩ hau na hau ũguo ĩ mũndũ kĩre kamĩtĩ mũgĩke kaũndũ. Rĩu ũrĩa kũhana nĩ atĩrĩrĩ ndũĩ process ĩno ya kũ-procure nyamũ ta icio cia kũhe andũ tenda ya gũthiĩ kũrogota takataka icio ndũĩ na andũ makĩheagwo tenda ta icio ndũĩ nĩ ĩtĩkaga time ta rĩu no waigua ndauga ũhoro wa mbeca twetereirwo ici citũ mweri wa kanana kĩndũ tarĩki 25 nĩ igũkorwo ci sawa na nĩgetha wĩra wothe ũcokererie na ũkorwo wĩ mwega. Haya mũndũ ĩtagwo Munde ndĩ Kayole Kona anjĩra ngũgeithia mũno. Ndageithĩka. Nĩ arona wĩra ũrĩa ũramarutĩra kũu Kayole etagwo Munde ndĩ Kayole Kona nĩ tũcoke o kuo kaũndũ kangĩ ũhotete nĩ wagweta ũhoro wa bara nĩ wagweta ũhoro wa maĩ na ndaigua ũgĩcokeria gavana ngatho. Ĩĩ ndamũcokeria ngatho tondũ ta rĩu rĩ tamu ĩrathirire ndarĩkirie ECD ya Imara Primary School na ndĩrongerera kĩrathi kĩngĩ ndenjarĩtie ndona hau na rĩu Bondeni Primary School na thukuru igĩrĩ ina arutwo ta 7,500 thukuru igĩrĩ na ona mũthenya ũngĩ nĩndĩragwetete ũhoro wa thukuru icio tondũ nĩ ikwendwo kuongererwo irathi na ndĩragweta ndĩrauga irathi icio ikĩongererwo tondũ president nĩ atwĩrĩire mũthenya ũngĩ nĩ egũtuongerera irathi Nairobi national government ciakwo cia ngoroba tondũ tũtirĩ na kĩ na kĩwanja na iwanja nĩ nini mũno na ingĩ ikarũmwo nĩ andũ makoka maketinĩria ta rĩu ona thukuru yakwa ĩmwe ĩtagwo Bondeni Primary School ĩyo nĩ nenge ĩkarengwo nĩ andũ macabĩa nĩ mangĩ nĩ akoroku mũno magoka makona kĩwanja gĩkĩ no kĩnene makarenga kanini makaheta shops magaciĩta nduka nĩ shops ũkarigwo atĩrĩrĩ kũrĩa gwathiĩtwo public participation nĩgetha gũtuĩke haha hegwĩkĩrwo nduka rĩ nĩkũ nĩkũ gwathiĩtwo rĩu ũkona kĩwanja gĩthiĩte kĩgonyokete ũguo kĩgonyokete ũguo no nĩ ndĩrorire statement thĩinĩ wa mbunge na nĩnjetereire gũcokerio na tũke na plan ĩrĩa original ĩrĩa ya kũrĩa Survey of Kenya nĩgetha yũke hau yuge haha rĩ thukuru ĩno Herĩtwo tũgĩtinia kĩna, from the word herĩtwo. go rĩ yarĩ ũndũ mũna na rĩu wakorwo nĩguo kũhana rĩ ndũĩ gũikara ũguo yarĩ ũrĩa yerirwo ĩhana angĩ nao makaheo o hau hakuhĩ na thukuru makaheo broti ciao ikinyĩte haha na beacon ikinyĩte haha agacoka akauma hau ĩ agathiĩ nginya akarĩa barabara nginya itingĩ cia thitima tũrathecerera barabara nona rĩu ngira ĩyo nĩ grabbing rĩu akora andũ acio nao mena mĩthemba ĩyo nĩ tũrenda fair soberness nayo ĩkorwo ĩ hau tondũ thukuru icio no igua nĩ nini mũno hatirĩ handũ iriongererwo nĩ gwake manyũmba guothe gũtirĩ kĩwanja kĩngĩ kĩronekana gĩa kuongerera mũgũnda nĩ gũthiĩ ũthiĩte ũkunderete ũguo ũguo nĩ kuga Kayole kwĩna thĩna wa land grabbing. Ĩĩ, Ũici wa rĩu mĩgũnda gathĩna kũu. kau rĩ karĩ ho na kabere-inĩ na tũcoke na thutha hanini tondũ harĩ andũ itanarĩkia mobaya national government na ndikwenda tũcoke ho rĩngĩ nĩngwendaga kũrĩkia ũhoro wa mĩario ĩno ĩrario rĩ no twende president maikare thĩ marie ndinarĩkĩrĩria no ũhoro wa ngeithi ici ngeithi Icio ciigwo kũnene mũno, icio tũtingĩenda gũciona ona hanini. Mũndũ ahotwo gĩthurano nĩ eterere tamu ĩrĩa ĩngĩ nĩ ĩgũka, nĩgetha athiĩ eke atĩa, agerie kũmenya ĩndĩ ahoteirwo ha. To rĩu nĩguo ngugaga atĩ rĩu ũthiĩte kuga Mount Kenya nĩ waiywo mirioni 2 rĩ, kwaria marĩ na nginya warora mũrurumo ũrĩa warĩ Mount Kenya rĩ, wĩgiĩ kĩama kĩa UDA rĩ, atĩ nginya na kũ guothe ũrona MCA, MP, governor, senator, othe nginya president nĩ kĩama kĩu rĩ, wacoka wauga waiyĩrwo kũ, waiyĩrwo kũ? Rĩu koguo rĩ, tũtigage maheni ma siasa, siasa, tũtigage kũhenia andũ, tondũ rĩu ũrenda kwĩra andũ aku nĩ waiyirwo nĩgetha ũkorwo ũrĩ o relevant, ũkorwo atĩ ũkĩoneka no Haya, no siasa. No angĩkorwo tũcire wa mũruta wa mwega, tondũ ndikĩrĩ mwena ngoragwo ndĩ niĩ. We wĩ Niĩ ona gavana. Nyendete mũno mwena wa bũrũri, na ndĩracoka rĩu kũria bũrũri ũyũ onaguo rĩu nĩ ũbatiĩ ũgagĩkĩra andũ aguo kaũndũ, tondũ naguo no tũrakĩũrĩhĩra igoti. Igoti rĩu nĩ andũ nĩ marenda gũkĩona ũrĩa rĩgĩkaga. Angĩkorwo nĩ akĩhotirwo rĩ, ũguo akĩhotirwo rĩ, nĩ akoretwo akiuga sava ihingũrwo. Mũkĩregaga nĩkĩ ikĩhingũrwo ĩ igĩtuithania ũhoro ũyũ? Wacindire Rĩu, one rĩu rĩ, rĩ, one rĩu nĩacindire rĩ. Na wacindirwo nĩ acindirwo. Angĩkorwo sava ĩrĩa nĩyo ĩgũgĩtua itua rĩ, nĩyo ĩgũkiuga rĩ, ndĩkĩhingũrwo. One rĩu hau nĩho ũhoro ũkoragwo rĩ na sava, na ndĩrĩ ũndũ ĩngiuga ona korwo no ĩhingũrwo, tondũ kũndũ gũkũ kwarĩ international observers, bũrũri ciothe cia thĩ marĩ gũkũ makĩrora gĩthurano kĩu na makĩrora haya kura icio rĩ, nginya ciakwa rĩ, ciataragwo polling center-inĩ Ndirarega na igacoka ũguo. Igekĩrwo poto-inĩ, igathiĩ. Na ndirege. Na nĩwona kĩrĩa gĩathiĩ, na wona yathiĩ gwa Chebukati kũrĩa Bomas rĩ, yakinya kũu rĩ, we ndũnanegena uge ĩno tio yuma harĩa. Na ndirege. Wakira ndore na wakira. Wakira ciũke itarwo itarwo ũkirĩte tu. Nĩwanyita? Njeterere ithabu rĩothe rĩingĩ. Ĩĩ, rĩothe rĩingĩre na nĩrĩaingĩrana. One. Wacoka wona ta rĩrĩ rĩrathiĩ gũtangathwo, wona ta hena kacoro ka 200,000. Rĩu no ũngĩhotwo na kura 5 gĩthurano kana kura 2 nĩ nĩguo wahota. Mbarathi hotanaga na mũniũrũ. One. Na ndirarega, no ngauga atĩrĩrĩ, nĩgetha ũnjonore rĩ, ndũkĩhingũre sava ĩrĩa njonoke atĩ ndĩraria maheni. Rĩu rĩ, ũnjonore rĩu naho hau thĩ yothe rĩ, rĩu ĩroreire. naho hau, tondũ twĩ Kenya rĩ, na gũtirĩ mũndũ ũtarona rĩ, twĩ Kenya na gũtirĩ mũndũ ũtorĩa kũhana nĩguo gĩthi ndiakwĩra kwauma Bomas gwathirwo nginya gwĩthio igoti-inĩ. Nĩguo. Gwathio igoti-inĩ rĩ, nĩgetha njũke hasaba rĩu, nĩgetha njũke hasaba nĩ gwathio igoti-inĩ. We woka wauga atĩrĩrĩ, niĩ kũringana na ũrĩa ndĩronire, harĩa ndĩrairwo nĩ haha na haha na haha na haha, nĩguo igoti rĩauga atĩrĩrĩ, Supreme Court, nyamũ icio ciothe nĩ irehwo, ciothe nĩ irehwo, ciarehwo, ciarehwo ciothe, ciatarwo, ciatarwo, werwo nĩwona hatirĩ handũ hena thĩna, ciothe nĩguo. Ndirĩ Na nĩkĩo ndĩraiganĩra. ndĩrauga, nĩkĩo ndĩrauga atĩrĩrĩ, tondũ twĩ Kenya ĩrĩkũ? Ĩno. Twĩ Kenya ĩno. Na tondũ haya haha rĩ, hena makomishona marĩ ho ona angĩ makĩeheria, nĩguo thaa ici rĩ, nĩ hĩndĩ marenda gũthondekwo rĩngĩ, na nĩho haratuĩka nĩ hamwe ha gũthiĩ kwarĩrĩrio, nĩgetha mwena ũrĩa ume andũ megũkorwo meho magarore nĩ fairness, matigakiuga nĩ maiywo gĩthurano na arĩa angĩ mwena ũyũ. Na hau nĩ hega, ona nĩguo gũtũrĩte bũrũri ũyũ wa Kenya, tondũ rĩu ndũngĩka maũndũ ta mau ma mũthemba ũcio wĩ wiki. No ona gũgĩthiaga ũguo rĩ, andũ a gũka kũhingũra saba rĩ, Chebukati no ũcio nĩ mũrwaru, nĩguo ona ndarĩ kũrĩa kwa nĩ aumire, aya angĩ nĩ maumire. Nyamũ ĩno ti thondeke, ona korwo nĩ saba ĩkũhingũragwo nĩ a mangĩthiĩ kũhingũra. Kĩũria kĩega woria, thengiũ. Reke tume hau tũcoke county, na mũno mũno ona kũrĩa gwaku Kayore Central, MCA Jeremiah Karani Mofaya, nĩ mũrareheirwo dish na county. Ĩĩ, na nĩ njega mũno. Ũhoro wa county kũhe ciana irio. Na nĩ njega mũno, nĩ njega mũno. Nĩ andũ a Nairobi mahĩtũkirie kana nĩ gavana ũrakire ũguo aroka na kĩũndũ gĩake? Ithuĩ gavana nĩ atwĩrire, okire na proposal kũrĩ ithuĩ twĩ ma MCAs, noka kũrĩ ithuĩ tũkĩona kaũndũ kau nĩ kega mũno, tondũ ciana nyingĩ ona nĩ ciagaga gũthiĩ thukuru nĩ ũndũ wa kwaga irio cia kũrĩa, nĩ ũndũ wa ng'aragu. Ng'aragu nĩ kĩndũ kĩũru mũno, na rĩu ciana ici ingĩmotivatwo ikaheagwo irio mũciĩ, irio thaa cia ranji, makaheo irio thukuru, mwana ũcio nĩ arĩiguaga Gũtirĩ bata wa gũikara mũciĩ, na rĩngĩ ona nĩ ekũhũta, kaba athiĩ thukuru akone gĩa kũrĩa. Na kaũndũ kau nĩ karokire wega mũno, tondũ karokire thĩinĩ wa constituency ciothe cia Nairobi nĩ 17. Gũtirĩ constituency ĩtarĩ na modern kitchen, irakwo guothe. Na nginya gwitũ ĩho ĩrakwo Kayole North primary school, Kayole One Primary School yarakwo, na nĩ gũsupply thukuru icio ciothe cia thirikari kũu cia public. Koguo nona ciana icio nĩ igũkena mũno. Haya, good. Nĩ free irio ici? Nĩ free free? Irio ici marĩrutaga ciringi 5 tu. O ciringi 5 tu? Ciringi 5. Kwa o mũthenya o mũthenya? Ĩ, mwana. Ũcio nĩ ũndũ mwega. Dani Wandora, nja ngũgeithie, wĩ mũrata wake ũtamũtiga, na wĩra waku nĩ ũroneka kũrĩa Kayole. Inyuĩ UDA nĩ inyuĩ minority thĩinĩ wa gũkũ Nairobi. Andũ aingĩ arĩa athuri a Nairobi nĩ Azimio. Ona ti Azimio athuri a Nairobi aingĩ, tondũ twathurĩtwo twaigananĩtio ũguo ithuĩ 35 35 na ODM. ODM marĩ na 35 na ithuĩ 35, no rĩu hongerereka a Jubilee rĩ, na nĩ maroka rĩ, hongerereka a Jubilee rĩ ta 8 rĩ, nĩ wamenya magĩkorwo mena andũ aingĩ gũtũkĩra na Wiper. Magĩkorwo nĩmo mongerereka. Mũhotaga atĩa, mũsurvivaga atĩa gũkũ mwĩ minority? Rĩu twĩ minority, tũsurvivaga tondũ gavana rĩ, gavana nake aikarie neutral, akĩnyita timu ĩno na akĩnyita timu ĩno, ciothe akĩitwo ũndũ ũmwe. Rĩu koguo tũtionaga handũ, ona gũtuĩka hena tũmathĩna twĩrĩ ho thĩinĩ wa county assembly rĩ, hena tũmathĩna twĩho, tondũ githĩ ndũrakĩiguire nginya ma MCA mothe nĩ manegenete mothe Kenya ng'ima. He obici ĩno ĩtagwo ya CRC. SRC. SRC. Ĩno ya mĩcara. Ĩyo ya mĩcara. Na newe ĩngĩ ya treasury. Rĩu particularly ĩno CRC rĩ, kwanja nĩ nĩ yokire na ĩgĩciraci mũcara ũrĩa ona twaheagwo tamu ĩrĩa ĩngĩ kuma 144 ĩgĩũka 86. Nĩ ũĩ ũguo? Nderagwo ũguo nĩ Karanja wa Mariamu, MCA wa Naivasha East. Wa kũrĩa Naivasha East. Oh, na nĩ ndamũgeithia ũkĩte- mũno. Nĩguo. Ndamũgeithia mũno, na acio nĩ amwe twathurire thĩinĩ wa twĩna ciama igĩrĩ rĩu, twĩna Amka na Amka na CAF. Na rĩu CAF rĩ, nĩ tuonire ndĩratũtwarithia ũrĩa kwagĩrĩire. Rĩu tũkĩoyana na nĩ ithuĩ twarĩ na mũcemanio haha KICC, na tũgĩkĩheana grievances citũ, na tũgĩtigĩra Akaranja, mheshimiwa Karanja mena steering committee ĩngĩ hau, na nĩ ĩrutĩte wĩra mwega mũno. Na ngwĩciria tũgĩthiĩ gũkinya devolution-inĩ rĩ, kaũndũ kau no gekũingĩra matũ-inĩ mega na kaiguo, tondũ MC nĩ arutĩte wĩra mũnene mũno. Ndĩ mbere andũ maraugaga andũ aya marathiĩ kwĩyongerera mĩcara, marathiĩ gwĩka atĩa. Ithuĩ thĩinĩ wa ground tũkorwo na wĩra ũmwe mũnene mũno. Atĩrĩrĩ, mheshimiwa Mofaya, niĩ ngũhete mawĩra matatũ, tondũ nĩ ndathuranire, nĩ ndathurire MCA, ngĩmũhe wĩra wa kũni represent kũrĩa bunge-inĩ ya county, ngĩmũhe wĩra wa gũthondeka mawatho, nĩ kũ legislate. Ngĩcoka ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, tarora county ĩratwarithio atĩa, ngĩmũhe wĩra wa oversight. One, one. Wacoka gũkiuga atĩ nĩ ndakũhire mawĩra maingĩ, na no mawĩra matatũ ngũhete. Mawĩra maya matatũ rĩ, mawĩra maya matatũ rĩ, representation nĩguo. Ta rĩu nginya he tũbarabara devolved twa gũkũ thĩ, he thibitarĩ mwena wĩgiĩ health nĩ devolved, nĩguo mwena wĩgiĩ maĩ nĩ devolved, mwena wĩgiĩ mathitima maya makoragwo me ma county, nĩyo ĩkĩraga ma street light. Ma street mau na whatever. No nginya make sure nĩ ndathiĩ gũkũ, ĩyo nĩ representation itheri, ngũrũgamĩrĩre kũu guothe, ndigĩrĩre indo icio othe nĩ cioka. Wagĩcoka uga atĩ ũhete o wĩra ũyũ, niĩ ndagĩkĩruta wĩra ũyũ, ndute hau ũkona ta ndeka ũndũ ona mũnini. Atĩ representation rĩ, nĩ njagĩrĩirwo kũrora nginya borithi ĩgĩũka kũu rĩ, kana nĩ ĩraruta nĩ ĩrahũthĩra hinya mũingĩ gũthurumu. Nĩ ũranyita wĩra mũingĩ mũno, nĩ ũranyita? Nĩ mũno, yathikĩrĩri mũno. Haya, ĩyo nĩ representation. Ndore wega nyone barabara nĩ yekĩrwo na mĩtĩ ĩyo ndĩrekĩrire na kĩ na guothe nĩ kũrathiĩ wega. Na gũkũ ũreka ũyũ rĩ, nĩ maobici maya ma thirikari ũraingĩra, ũngĩaga kũmaingĩra ũtuĩke nĩ wagũtara we, andũ matikenda gũkuona handũ. Ti atĩ nginya gũthurwo gũkũ gwa kerĩ nĩ kaũndũ kahũthũ ũguo gokaga kahũthũ ũguo, hapana, ũkoragwo wonanĩtie. Nĩwona rĩu ta rĩu kwĩna basarĩ ĩrĩ o haha representation-inĩ, basarĩ ta rĩu Nairobi gavana aratũthondekeire, tũramĩheana thabarĩ cigana? Ithatũ. Maita merĩ tũheanĩte first term, second term, tũrete third term tũheane, na irauma immediately icio na itiraikara irautĩrwo wĩra mũkari mũno. No haha representation no nginya ndigĩrĩre atĩrĩrĩ, indo ici nĩ basarĩ ici nĩ mwaciona, na ndigĩrĩre okorwo ndĩrakũhete ĩno ndinakũhe hĩndĩ ĩno nĩ warekereria ũcio ũngĩ nake one. No hakĩrĩ arĩa tũroraga tũkona mwana ũcio ũcio nangĩkwo atĩa, ndangĩhota gũtwara thukuru, ndarĩ kĩ, nginya irio cia kũrĩa ndarona, ũcio no ũmũhe maita merĩ matatũ basarĩ, no ũmũcarĩrie ĩrĩa ya sponsorship ĩrĩa ya gavana arĩhĩrwo mĩaka 4. Wanyita? Ĩyo nĩ representation theri ndakũhe ũhoro wayo. Rĩu rĩ, ona ndikwĩrĩte kũndũ rĩu nĩ arwarire mũno, gathimũ no ahũragĩrwo, ndũke nĩ gũkua tũrakua gũkũ, ndakĩrwarire, tũtirĩ na ngari cia gũthiĩ, tũtirĩ na mbeca cia gũtwara mwana thibitarĩ, tũtirĩ na kĩ, nĩ gũkua. Ndũngĩaga kumĩra ũthiĩ na ndũkuga atĩrĩrĩ ndirĩ mũhe mbeca cia wĩra ũyũ, hapana. Haya, tũcoke tũke harĩ legislation ĩyo nĩ itũ, ĩyo nĩ ya mbunge, ĩyo no nginya ũrore mawatho marĩa marahĩtũkio thĩinĩ wa kanjũ nĩ megiĩ andũ a biacara arĩa marendia mwarĩro, arĩa mareka atĩa, kana nĩ marahinyĩrĩrio. No nginya ũrore kana watho ũrĩa mwahĩtũkia haha rĩ, kana nĩ ũrahinyĩrĩria andũ acio. No nginya ũrore, no nginya ũrore maũndũ mau mothe. Ũke oversight, oversight nayo rĩ ti haha mbunge-inĩ o haha, no nginya ũrore nginya kũu wodi yaku guothe. Na nĩkĩo ngwĩrire wĩra witũ tũtutaga nginya na borithi. Na nĩkĩo niĩ ta rĩu ingĩenda gwĩka mũcemanio wĩgiĩ security thaa ici, ndinindaga permit ya mũndũ, no kũmenyithia borithi na administration na mũcemanio ũgekwo hapo hapo. Aya, ndĩrenda tũhũmũke, no atĩrĩrĩ, mobaya wanjĩra atĩ ona mwananchi nĩ agũkũhũrĩra thimũ, ĩni, mwana nĩ arwarire, na ndarĩ nginya mbeca kũmũtwara thibitarĩ, Ndĩna yani ndarĩ mbirũ, means, rĩngĩ nĩ ũtukũ na nĩ ũgũkĩra, nĩ ũgũkĩra, ndĩna mbirũ ya thibitarĩ mheshimiwa, twĩna harambee ya kanitha, twĩna kĩna. Basi rĩu kuona no ĩiyũrĩria kuona ndũtuĩka atĩ na ti lazima ĩyo, no nĩ ũroraga ũkona he tũmaũndũ tũngĩ ũtangĩ avoid. Njĩtĩkĩria rĩu kĩũria gĩũke. Does it mean mwananchi ndoĩ wĩra waku nĩ ũrĩkũ? Nĩkĩo aragwĩta ũthoni na agagwĩta nginya baby shower, agwĩta ũmũhothere mbia cia thibitarĩ? Ona ndendaga kũmenya. Ndendaga kũmenya wĩra wa mũndũ. Ndendaga kũmenya. Oĩ we agũikĩirie ballot, ũraikĩrie president na ũrĩa ũngĩ, na nginya ona ndatindanagĩra na president, ndatindanagĩra mũno na gavana, aroraga MP na MCA, acio nĩo makoragwo nao haha, nĩo amanyitaga proper. Ũguo mwananchi ndoĩ wĩra wa atongoria ake? Nĩoĩ, harĩ moĩ, harĩ moĩ atĩ ndagũthurire kĩndũ kĩna, no angĩ na ti kwenda kwao, angĩ ona ti kwenda kwao, tondũ mũndũ ũyũ poverty githĩ ndĩkĩrĩ kuo mũno, mathĩna ma mekuo ti maingĩ mũno, mũndũ wĩna thĩna mũingĩ mũno, ona ũngĩgĩthiĩ kũmwĩra kũhana kũhana, ona tũtiĩkaga atĩa atĩa, ndangĩenda kũmenya. Thank you. Ndĩrenda tũikĩrie, ndakũria ũguo tondũ he mũndũ ũmwe Kiambu wagire gũthurwo atĩ tondũ nĩ etirwo njahĩ na ndathire. Hau naho atiũkanagwo. Mũndũ wagire gũthurwo gĩtĩ kĩa MCA Kiambu tondũ wa kwaga gũthiĩ kũrĩa njahĩ. He tũmaũndũ tũngĩ tũtagĩkaga ningĩ. Thank you, mheshimiwa. Tarĩu kau rĩ. Reke tũhũmũke, tũracokereria. Asante. Karibu Juma mwanangu. Asante sana babangu. Ah, karibu. Nashukuru. Karibu mami. Tumekuja utushauri kuhusu ununuzi wa shamba ili maisha yetu ya baadaye iwe mazuri kama yenu. Tutawapeleka kwa kampuni ambayo itawapatia title deed kwa haraka sana. Kujeni niwapeleke Top Care. Hapa ndiyo Top Care. Karibuni sana hapa Top Care. Twina mugunda Juja wa 595,000 na Joscan nĩ 495,000. Tucerera Ruiru Town, Greek Towers, kana ũtũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Ni vizuri tukishirikiana tukiwa kitu kimoja. Sio siri umoja wetu ndio msingi wa kunawiri. Hakuna kutengana, pamoja twajengana. kujijenga kimaisha na kibiashara. Hiyo ndio ishara tunasonga mbele kwa hii barabara ya maendeleo. Basi kama una kikundi au chama, pamoja juhudi zetu zitatusaidia kupitia Equity Bank Pamoja Group Loan. Kama wewe ni mwanachama wa kikundi au chama, unaweza pata mkopo wa kujijenga na Pamoja Group Loan kutoka Equity Bank. Tembelea tawi la Equity upate maelezo zaidi. Equity, karibu memba. Ũngĩenda rwĩmbo rũrũ rũtuĩke skiza tune ya thimũ yaku, ũkũhihinya star 487 star 73 hash rũtuĩke kĩrathimo. Na ndũkariganĩrwo, gũkũ kwa Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. Kwaria ũhoro wa maramona Rita thaa ici ndaraigua wega, ona nĩ ekũringĩkĩte. Nĩ kuga inyuĩ rĩu mũtingĩhinga hega. Aca Ramona, ũmenye ona Sharini thaa ici ndaraigua wega. Sheria Housing Cooperative Society Limited rĩu nĩ tũkũreheire Loip Gardens Ridgeview Rumuruti, Laikipia County, kilomita 13 kuma Rumuruti taũni. Kwa ũhoro makĩria hũra thimũ 0702 902 528. Good, thank you muno haria hothe uri ugithi na mbere na kwirorera Inoro TV. Ni twingira ikereka ria gutiriha ndereti ino twinayo rucini ya ukuria wa matura. Twina Mheshimiwa Jeremiah Karani Mofaya, MCA wa guthurwo ria keri itura ritagwo Kayole Central ni Embakasi guku mucii wa Nairobi. He mundu witagwo Dan Mukuri na uranjira MCA ndagirirwo kuga ena wira muingi tena magithurwo ti kuria matamenyaga ni wira uriku marathie kuruta, uguo matibatie go complain ati mbeca ni cianyiha wira waingiha. Ni kiama kianyu kiamuka kirahurwo na ti kuhurwo ni kiuria kirorio kana ni woni araheana Dan Mukurino itura rigwitwo Kiandutu. Okay, ni kwenda respond hau. Ĩni. Okay, riu nie no njire Mukurino Dani wa mbere ni ngatho muno ni gututhikiriria. Na niĩ no njuge gũtirĩ mũndũ ũtamenyaga agĩthurwo arathurirwo kĩ, nĩoĩ. Na ingĩ particularly ta niĩ ũrĩa nĩũiguaga ngiuga ta thimũ yakwa ndĩhoraga 24 hours, na kũrĩa guothe ndanetwo rĩngĩ kwĩna emergency kana nĩũranyita nĩ kũhĩire andũ aya nĩ marahitaji ngari ya thima moto, na no nginya ũngĩka atĩa, ũngĩthiĩ ũngĩmahang'ĩra, ũngĩaga kũhũrĩra andũ arĩa thima moto we wĩ MC ũmahũrĩre rĩ, matikorwo na ihenya rĩu rĩa gũka, no maiguĩte nĩwe rĩ megũka na ihenya mũno. Mau nĩmo mawĩra marĩa mangĩ mokaga extra ũgakoraga no nginya ũkorwo wĩrutĩire. Ĩyo ĩkoragwo ĩ call gũtungatĩra mũingĩ, gũkorwo nĩ rĩtana rĩkorwo rĩho, tondũ ũtangĩkorwo wĩ rĩtana rĩrĩ rĩ atĩ wathiĩ nĩ ũndũ wa mbeca ona ndũngĩgĩikara ona ndũngĩkĩruta wĩra ũcio. Tondũ tũrutaga wĩra mũkari mũnene mũno na ndũngĩtĩkia wĩra tũrutaga thĩinĩ wa ground. Nĩkĩo mũikĩka yaku. Rĩu koguo rĩ Mukurino ena haki ya ũguo arauga, no nĩ tũrarorire tũrona andũ aingĩ mũno magĩũka me positive, makonaga nĩ ma hena handũ hatokanagwo. Na rĩu rĩ tondũ kwĩ kĩama kĩngĩ kĩretagwo CAF rĩ kana kĩtagwo CAF rĩ, mũrareganire na CAF County Assemblies Forum nĩkĩ mũrathiĩ gwĩthondekera kĩama kĩanyu kĩa AMCA? Mũrenda gwĩtindia nĩkĩ? Association of MCAs, Members of County Assemblies, why? Nĩ harĩa tũronire atĩrĩrĩ maũndũ maitũ marathiĩ magĩthũkaga. To ta rĩu rĩ mũkĩrĩ na CAF kana gũkĩrĩ CAF? CAF ĩho, no rĩu CAF rĩ ĩgĩikara ĩhana ta yamenyera, ta kũmenyera yaikara hau yahana ta yamenyera, na mbeca nyingĩ mũno heagwo by the way. O every county nĩ ĩrutaga milioni 5 ĩgaikĩria CAF. Every county o mwaka, O mwaka nĩ ĩrutaga mirioni mirioni 5, ũcio nĩ ĩgaikĩria- mirioni 47 times 5, a lot of money. Ĩgaikiria thĩinĩ wa 35. ĩgaikia thĩinĩ wa CAF. Million. Rĩu CAF rĩ, arĩa particularly rĩu panao arĩa me hau, warora ũkona matũire tarĩ o kawaida, twakoraga tũroka tũkagũthwo he maũndũ tũtagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo. Ta rĩu nona mbeca ta icio ũraigua tũkĩheo atĩ nĩ ka grant, ndĩagĩrĩirwo nĩ gũtinio igoti, tondũ nginya ma MP matitinagio igoti. Rĩu hena discrimination yagĩire ho haha, hagĩtuĩka MP athurwo ta MCA ũyũ no aheo ka grant ĩyo, gatuĩka nĩ arengwo nĩ KRA igoti rĩa 600,000 na no nginya rĩrutwo, no MP anengerwo ciake nĩ ũguo. Na no aigua wĩra ũrĩa tũraruta haha, ona wakwa wahota gũkorwo wĩ mũritaritũ, tondũ ta rĩu ũrĩa ongorwo nĩ MP rĩ, ta gwitũ nĩ wondi cigana? Ithano. Ithano. Cina mũndũ ũmwe. Ĩna mũndũ ũmwe, yes, no no aigua niĩ ndĩhana ta assistant tondũ nĩ ndĩ kawodi karĩa No we nĩ wĩna ndĩ ground. We wĩna wodi ĩmwe, ũrĩa na wodi ithano. Ithano, no rĩu nĩ hau hana ta assistant ndĩka, nĩ ũranjigua? Nĩ ndĩrakũigua atĩ we wĩna wodi ĩmwe, no MP ena wodi ithano. Ĩĩ, rĩu andũ aya a wodi ĩno rĩ, matihotaga ona gũtindanĩrĩra na kũrĩa, mambagĩrĩra we wĩ haha, nĩwe monaga wĩ hakuhĩ, we rĩu we no gũthũkagĩrwo tondũ we haku wĩ hakuhĩ. Wĩ hakuhĩ, nona nĩ wathumbũragwo mũno. Koguo maũndũ mamwe ta mau rĩ, tũtiragĩrĩirwo nĩ maũndũ ma mũthemba ũrĩkũ ũcio. Tũgacoka tũkona ta mataraikia maũndũ mau in time kũrĩa, matirĩ serious yani. O CAF, CAF. Ĩĩ, Okay. CAF. Rĩu mũratiganĩrĩire atĩa na SRC ĩno ya mĩcara? Rĩu SRC nĩ maikarĩte thĩ na magatuĩka nĩ megwĩka tu amendment twa mũthemba, na magĩka no wega one. Atĩ tondũ mũcara wa MCA nĩ ngiri 86. 86. Nao. Nĩcio mũndũ ainũkagia. Na makeheria nyamũ ĩtagwo plenary. Plenary rĩ, nĩ ti gũkũ tũkĩingĩra legislation rĩu, na rĩu kũu rĩu ona meheririo na tũkĩrigwo meheria nĩkĩ. He mbeca ingĩ cia kũrĩha obici, tũrarĩhagĩrwo obici Nairobi, particularly Nairobi. Rĩu ndĩraigua ũrĩa kũrĩa njikaraga niĩ, tondũ obici tũtirĩ nyingĩ, ti kũingĩ kwĩna obici ya kanjũ, nĩ kũrĩha tũrĩhaga landlords. Makeheria mbeca icio, makiuga mbeca cia kũmania obici rĩ, nĩcio irĩrĩhaga rent. Rĩu nona magĩcenjia maũndũ maingĩ mũno, na kĩũndũ kĩu kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa transition ĩno yarĩ harĩa, thirikari ĩno ĩroka njerũ na ĩrĩa ĩngĩ. Rĩu kĩũndũ kĩu gĩkĩbikicwo hau deliberately, gĩkĩbikicwo hau, na nĩkĩo tũroria nginya thirikari ĩrĩa ĩho nene ĩgerie gũcubu ndeto ĩno amicably, ĩtekũrehe maũndũ maingĩ. Nĩguo. Kũrehe, ĩtekũrehe mbara ya gĩsiasa, ona ndĩrarehe kĩndũ. Ũguo na inyuĩ MCA mũtũragio nĩ kwĩyũmia na tha cia Ngai. Ĩĩ, nĩ tũkĩyũmagia mũno ithuĩ, no nginya twĩyũmie tondũ tũhana gatharangaitĩ, ndaigua gatharangaitĩ kwĩyũmia biũ, tondũ nĩ kaũndũ ũngĩenda gathũke. Kaĩ devolution yokire nĩkĩ? Kwanja devolution yokire nĩgetha ĩtware power haha he raia, na nĩkĩo maũndũ marĩa ona tũraria haha amka rĩ, nĩ tũrenda ongorwo nĩ nyamũ ĩno ya World Development Fund, ĩkorwo ĩrehetwo sawasawa. Na kwanja thirikari itũ nĩ ndĩraririkana ĩgĩtwĩra rĩigaga 50 million per ward, ĩrĩneanaga harĩa ward-inĩ, thirikari ĩrĩa ndĩ niĩ, nĩwanyita, 50 million per ward, nĩgetha ongorwo nĩ mũingĩ ũrendaga handũ hana hega, gataraca gatarĩ kega nĩ kaendaga gũthondekwo rĩ, mwaikara thĩ mũkerana gataraca karĩa nĩ tũrenda gũthondeka, mũtigũtinda mũthi gũthaithana. Aca. Mbeca cianyu ikĩrĩ ho, no gũthi mũgũthi kĩgĩna-inĩ kĩanyu muge tũkwenda gwakĩrwo haha, na mũcoke mũtikũruta contractor na kũu o amangi acio me hau rĩ, moke marute wĩra ũrĩkũ ũcio, moke marute wĩra ũcio. Good. Tigũthiaga kũgĩra mũndũ na kũu Nĩguo, nĩguo. kũnene. Aya, thank you. Ndikana kwanyu Kayole gwĩ thoko? Thoko gwitũ, thoko twĩhota gwakwo, he thoko ĩ hau Bondeni na Gũtirĩ ti thoko cina riri. nene, ti thoko atĩ nene ũguo, no ikĩrĩ oro ho tũthoko tũnini twakĩtwo oro ho. Ndori ũguo tondũ nĩ njiguaga Nairobi ta kũrakwo mathoko manene. Na rĩu nĩ twakĩirwo Ndakĩũria. ĩmwe o area ĩyo, tondũ ndĩrĩ kũnene, Kangundo Road, ward ĩtagwo Morem, nĩ twakĩirwo. Morem, o, koguo no mũthiage kũu to nginya Ĩĩ, hena mũkorwo na- thoko, hena thoko nene mũno ĩ hau, na gavana nĩ arapromisire nĩ egwaka thoko every sub county, nĩ egwaka thoko Good. nene. Aya, tũthiĩ ũgima wa mwĩrĩ, health. Kwanyu mũrarora atĩa thibitarĩ cia kaunti, cia Health, nyambe kanjũ? njuge health kwanja nĩyo ngwĩrire nĩ yadibũbirwo, na ta rĩu Nairobi nĩ tũhotete kũruta wĩra mwega mũno na gavana, tondũ gavana nĩ araheanire, ta rĩu ndawa iheanagĩrwo, iheanagwo kũndũ guothe kwĩna thibitarĩ, na nĩkĩo niĩ njĩkĩte juu chini, nĩ ndĩrenda gwaka level 3 gwakwa, gwakwa nĩ ndaka level 3. Nĩgetha nayo ĩrehagĩrwo ndawa kawaida to tarĩu koguo gwitũ twĩna ĩmwe ĩtagwo dispensary kĩrĩa ĩkoragwo Kayole South. Ĩtagwo nĩ level nĩ kĩndũ level 4 ũguo. Ĩ hau na harĩ ĩngĩ ĩ Kayole North hau. Rĩu andũ a gwitũ nĩ mageragia gũthiĩ na hau ũguo na Marusi nĩ hanene hanini no ĩgĩrwo Komoroku no nĩ hanene hanini. Rĩu nĩ mageragia gũthiĩ kũu. Gavana nĩ arekire wega mũno tondũ ara make sure ndawa icio igĩũka nĩ eta ma MCA mothe ma area ĩyo ũgacibuata mũgatigĩrĩra nĩ ciaingĩra thibitarĩ itikorĩre haha gatagatĩ-inĩ. Gatagatĩ-inĩ. Ũcio nĩ ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ, ũcio nĩ ũndũ devolved. Ngwenda tũthiĩ tũkĩrĩkagĩrĩria ũhoro wa anake meho mathumbũraga andũ Kayole. Nĩ tuge kuma twambĩrĩria gwakia matawa mau mũno rĩ, tondũ ĩyo nĩ ĩkoragwo ĩ part ĩmwe ya kũnina insecurity. Ĩĩ, wakia ũtheri ũrehe ũtheri handũ mũndũ ũcio ũkwendaga gũkũgũtha no kwendaga gwĩka atĩ nĩ egwĩka atĩ Nĩ egwĩtigĩra. Nĩ egwĩtigĩra ona gũtuĩka atithiraga biũ atĩ 100% no ũkoraga to ta rĩu he ngero ĩragerirwo last month, mũtumia akĩhingaga nduka yake hau na aragerwo ngero njũru mũno no borithi nĩ makĩgeretie juu chini tondũ na andũ acio amwe nĩ ta nyite. Na tondũ ndũrĩ hĩndĩ ũngĩgera ngero ta ĩyo ũtuĩke nĩ ũgũthiĩ biũ, thakame ya mũndũ ti ya nyamũ atĩ nĩ ũkũmĩita oro ndĩitĩkaga ũguo. Oro ũguo. Ĩĩ, ũmĩite oro ũguo nĩ ũru mũno na nĩ pore mũno nĩ ũndũ wa bamĩrĩ ĩyo. Aya, maĩ. Maĩ nĩ ngeretie mũno na ta rĩu nĩ tũrageria ona nĩ ndĩrorire statement thĩinĩ wa mbunge tondũ he party ĩmwe ĩtaraingĩra maĩ na twĩna nyamũ ĩno ĩtagwo rationing ndaugĩte mũthenya ũngĩ. Nyamũ ĩno ĩgwĩtwo rationing rĩ, rationing na ndini rĩtagwo hanake ha wĩra ha insecurity na whatever. Rationing ĩno ĩkagwo nĩ andũ a kanjũ a maĩ rĩa matũheaga maĩ ta gwitũ nĩ mekaga mahĩtia mũno tondũ maheana ta gwakwa kwagetwo maita merĩ, maheanaga Jumatano hwaĩ-inĩ mwena ũmwe nginya Aramithi 6, mwena ũcio ũngĩ makaheana Aramithi hwaĩ-inĩ nginya Friday o the 6. No rĩu nĩ matigire ũguo, rĩu wahota gũkora mahingũrĩra hwaĩ-inĩ na matikũhingũrĩra maĩ maingĩ mena volume, ũgakora nĩ mahingũrĩra maĩ mau marathiĩ manini matingĩingĩra mĩciĩ ĩngĩ tondũ matirĩ na volume, magacoka makahinga tene mũno harĩa kĩrĩa. No thĩna ũcio na ndagwetete haha ũkũcagwo nĩ andũ a mena borehole tondũ andũ aya mena borehole aingĩ nĩ monaga andũ arĩa a kũhingũrĩra maĩ akũhingũrĩra makamona. Hingũrĩra hanini tũnini kana wahingũrĩra rĩ, coka hohi ũhinge thutha wa ndagĩka 30 kana 40 ũhinge nĩgetha nyendie maĩ, nake agacoka agaikio kanyamũ kanini. Ũguo nĩ gũthiaga ũguo. Nĩ ũkora. Ĩ, njoke hau ngugaga ndirĩkĩtie. Anake. Nona ahanake nĩ ngwaria na nĩ ndarĩtie mũthenya ũngĩ kwĩna nyamũ yetagwo kasi kwa vijana. Kazi kwa vijana. Kazi mtaani kana kazi kazi, kazi mtaani. Kazi Nĩguo ũcio mtaani. wĩtagwo vijana tondũ nĩ yuthi othe. Harĩ ũndũ ũyũ ũngĩ wa mbeca cia atumia akũrũ, mbeca cia atumia akũrũ. Atumia na athuri arĩa akũrũ kana Ĩĩ, na athuri arĩa akũrũ nĩ maraheagwo mbeca icio. Niĩ no njuge wĩra ũyũ wa kasi kwa vijana na ndĩrera thirikari nene ĩtigĩre nĩ yacokia wĩra ũyũ. Wĩra ũyũ ithuĩ twĩ naguo ihinda iraya mũno na nĩ ũteithĩtie anake acio mũno ona tayo ũrona magĩthiĩ demonstration aingĩ korwo wĩra ũyũ ũrarĩ kuo ndũngĩronaga anake acio aingĩ magĩthiĩ. Kazi mtaani ĩcokio. Ĩĩ, kazi mtaani, tondũ kazi mtaani rĩ ĩraigaga mwanake ũyũ busy nginya na gũthiĩ njohi-inĩ agakorwo ndehota gũthiĩ, ĩgacoka akamenya Jumamothi nĩ akona mbeca cia ciake. Mbeca ciake ona ĩkanyihanyihia kĩ ũkora ũyũ ndũĩ handũ hau hoka nĩ ũndũ wa ũkora ũyũ ũrakĩrwo ĩkanyihanyihia nona rĩu. Koguo rĩ, niĩ no njũrie thirikari ĩrĩa twĩnayo kaũndũ kau ti atĩ karĩ koru na nĩ ta gũcokia guoko kũrĩ andũ arĩkũ, kũrĩ andũ aya, tondũ andũ aya nĩ matũrutĩra wĩra mwega mũno. Rĩu koguo ndũĩ nyamũ ĩyo ĩrarĩ the entire country ĩyo kazi mtaani, the entire country, andũ acio mangĩcokio hau nginya maĩ maya wonaga makĩhinga na ũgakora atĩ barabara nĩ ũrakora iburũndĩte maĩ ndũkoraga tondũ mahingũraga mĩtaro yo yothe. Ũkoraga Nairobi nginya gĩko kĩu ũkuaga kĩa harĩa rĩ ũkoraga gũtirĩ ona gũtuĩka ta gwitũ nĩ kũrĩ anake marutaga wĩra wa garbage mĩciĩ-inĩ ciĩtagwo CBOs. Cikehingũra, makehingũra gĩkundi kĩao anake acio, magacoka magathiĩ makĩrogota takataka ĩyo, magekĩra mĩgogoteni-inĩ, angĩ magatwara collection center. Rĩu harĩa tũrĩcoka ngari cia kanjũ cia gũkũ kana arĩa mekũheo tenda whatever rĩ, harĩa marĩthiaga kuoera. Rĩu ona ũngĩũka gwitũ nĩ ũgũkora gwĩ gũthera theru kũu, tondũ andũ aingĩ matitaga kũu takataka kũu. Ũnona rĩu Ũguo kazi mtaani yarĩ njega. Kazi mtaani yarĩ njega mũno. Nyamũ ĩyo yagĩrĩirwo nĩ Na no inyuĩ mweheririe. Na andũ niĩ ndimenyaga ũrĩa yagĩthire gwagĩthire na atumia aya na athuri rĩ, aya akũrũ metagwo senior citizens. Atumia acio nĩ 2,000 pa mathi, andũ acio nĩ manengerwo. Nyamũ icio no imateithagia kaũndũ kwanja akiuma kambĩ-inĩ yao kana gĩcagi-inĩ kĩao, athiĩ kũrĩa bengi akagĩre mbeca, nginya mwĩrĩ wake ũkaigua ũkenete na matukũ makongerere Makongerereka. Makongerereka. Nĩguo na tũtirihe, na angĩkorwo hena ũndũ hihi takũrĩtie no ũgwete. No nĩ ndona senator wa Laikipia, senator wa Laikipia Mheshimiwa John Kenyua geithĩka mũno rũcinĩ. Mheshimiwa John Kenyua, senator wa Laikipia, nĩ ara hana ta kũregana nawe ũhoro wĩgiĩ grant taxation ya ambunge, ngari na nyũmba cia ambunge. Nĩ haha MCA mũrakaya atĩ mũcara nĩ mũnini, wĩra nĩ mũingĩ, ambunge nĩ mabĩvagwo na inyuĩ mũtibĩvagwo. Ndikana no ende gũcokeria senator. Senator ka grant matitaxagwo na hanini, matirutagio igoti. Nyamũ ĩyo nĩ akirarify wega. Acio matinengagwo nyamũ ĩyo igoti. Ũguo ambunge Ndĩraria ũhoro wa nyũmba, tondũ ithuĩ tũcukana ũhoro wa manyũmba, ona tũtikĩheagwo nyũmba ithuĩ. Ũguo mũmbunge nĩ mũige wega ũkĩra MCA. Ĩĩ, we nĩ mũige wega ona nĩ Senator nĩ mũige wega makĩria ũkĩra MCA. Ĩĩ, no senator rĩ, senator nĩ hanini rĩ, ndakoragwo hana MP. MP nĩ akoragwo at least better kiasi, no na senator ĩ tondũ ndakĩrĩ na CD, nĩ senator rĩ na Oe, ndarĩ CDF. mbeca, no nĩ marareherwo senate oversight. Ndaiguĩte ũndũ ta ũcio. Acio Koguo no matirĩ. mena kĩgĩna, ona inyuĩ mũkwenda mũkĩneo county oversight. Githĩ ti ĩyo ya 50 million tweritwo no tũnengerwo every ward, na nĩyo tũrenda ĩkorwo ĩthiĩte wega na mbunge matige kũmĩhũra, mamĩkorwo mamĩthondekete ũrĩa yagĩrĩire. Reke tũrĩkie na kĩũria kĩũrio nĩ Ndũng'ũ wa Kanjĩ. Arauga nĩ wega kaunti ya Nairobi ĩrĩhage maĩ kuma ihumo ta Ndaka-inĩ na Ruiru Dam? Maĩ Aca. marĩa manyuagwo Nairobi rĩ, nĩ matiumaga Nairobi? Maĩ ma manyuo ma Nairobi rĩ, maumaga Murang'a na makauma kũrĩa kũngĩ, na maĩ mau rĩ, kaunti ya Nairobi nĩyo ĩthiaga ĩgathondeka ndemu ĩyo na mbeca ciao, magamĩthondeka na magathondeka njũĩ icio ũrĩa igũka wega, na particularly ta rĩu ona arĩa me Ndaka-inĩ hau hakuhĩ, njiguaga nĩ manyuaga maĩ maya, nĩ manyuaga maĩ mau rĩu. No Koguo hĩndĩ kũraragio atĩrĩrĩ, Nairobi ĩrĩhage rĩu kaunti gĩcunjĩ kĩigana ũna kĩa mbeca, kaunti ya kũrĩa ndemu ĩrĩ kana kũrĩa maĩ marauma. Me maũndũ maingĩ nĩ matarĩhagio nao acio mekaga gũkũ Nairobi, mokaga Nairobi nginya kĩ, nginya biacara nyingĩ mokaga gũkũ na ititindanagĩrĩrwo nacio nĩ kaunti ya Nairobi. Nĩguo. Rĩu koguo ithuĩ twĩ Kenya ithuothe, no tũthiĩ ta Kenyans. Nĩguo. Rĩu ngwenda uge ũhoro Mheshimiwa Jeremiah Rĩu Karani ngiuga na ũhoro nĩ wa ngũgeithia andũ Kayole. maigana ũna. Nĩ ngũgeithia andũ maigana ũna, particularly ngeithia andũ a Kayole Central othe, na ndĩmere Ngai amarathime na meke wega, na ndĩmacokerio ngatho rĩngĩ nĩ ũndũ wa kũne gĩtĩ kĩu thabarĩ ya kerĩ, na tũthiĩ na mbere ũguo tũkĩrutithania wĩra. Njoke njeithie ũngĩ warũgamĩte South, Kayole South, Mheshimiwa John Vidole Sita, ona nĩ tũrarĩ nake ndagwagwaga ũcio, no athiĩte na mbere ona atanathurwo, itanaigana kura itanaigana, tũrarĩ nake Jumamothi kaharambĩ handũ na tũragĩteithia andũ marendaga gũteithio ka mũthemba. Njoke nĩ ngũgeithia MCA othe a kaunti ya Nairobi, ndĩmageithie na ndĩmere tũnyitane o ũguo tũnyitanĩte na tũthiĩ na mbere na wĩra. Njoke ngeithie MC ũyũ rĩngĩ, ũyũ wa witũ wa kũrĩa Longonot. Karanja. Ĩĩ, kũrĩa Mheshimiwa Naivasha Karanja, East, Naivasha East. Karanja wa Mariamu. Na ndĩmwĩre nĩ athiĩte wega mũno na mathiĩ na mbere na matikagwe twĩ thutha wao ma MCA maya mangĩ. Nĩguo. Tũmaumĩte thutha. Na rĩu nĩ ndakĩgweta maũndũ marĩa ndĩrenda gwĩka gwakwa. Nĩ ndera andũ a Kayole Central makirĩrĩrie, nĩ tũraka level 3 harĩa hena AP, nĩ tũraka level 3, na njoke ndĩmere thitima iria tũtanahota gwĩkĩra Nĩ tũgũcoka kuo twĩkĩre tũrekĩrire Kayore Hospital, no nĩ tũgũthiĩ harĩa kĩanda wa Imara kũu Riverside yothe harĩa rori ĩtangĩaingĩrire. Nĩ tũgũcoka tũthiĩ ho na tũtigĩrĩre nĩ twekĩra thitima. Na niĩ ndĩmeraga na ndamera ndamera ũndũ ũcio ũgacoka ũgatuĩka nĩguo, tondũ nĩ hoyaga Ngai na njoke njĩre Ngai witũ atũgĩre mũno na agocwo mũno nĩ ũndũ wa harĩa atũrutĩte, tondũ harĩa aratũrutire ta kĩhinda gĩkĩ ũraigua mũthukothuko ũyũ rĩ, na njoke ngwĩre nona kĩrĩa kĩratũma andũ aigue mũgambo ũyũ nĩ ta wa succeed, nĩ ũndũ we woya ngari yaku ũthiĩ Nairobi, wathiĩ Nairobi wĩra wĩpake harĩa, ũgĩcoka gũthiĩ atĩ wathiĩ wone nĩ wakorwo nĩ imwana ng'ang'ang'ang'a, wone arĩa nĩ thigari. Thigari tio mũndũ oragĩra thigari, ũteng'ere ho, ũgĩteng'era ho nake nĩ oire ndira magũrũ, nĩ orire. Rĩu githĩ tikĩo ũronaga maandamano magĩkorwo nĩ mareka atĩ no borithi thikũ ici 3 cierĩtwo no tũmacokerie ngatho mũno tondũ nĩ marutĩra mwega mũno, na tũtingĩkiuga kũragana nĩ kwega, no ningĩ nĩ maragitĩire indo citũ. Haya, thank you muno, thank you muno Mofaya. Jeremiah Karani MC wa Kayore wacoka kuo mageithia nĩ andũ aitũ mũno acio. Andũ acio mathikagĩrĩria Inooro mũno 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 kwanja. Nĩguo nĩguo, reke twambe tu. Na niĩ ngĩkorwo ndĩ wa Inooro ndamu nĩ ũkĩũĩ. Kabisa kuma tene, kuma rĩrĩa twakorwo kũrĩa redio-inĩ. Thank you Nginya Mofaya. kwa brother Mũturu wa Mũirũ nĩ ngũmũgeithia, nĩ friend wakwa. Nĩguo nĩguo. Thĩinĩ wa Kĩmũrĩ. Asante sana. Njoroge wa Gĩthĩnji mena mũtungatĩri Jerick Barabara magĩtũtara ũhoro wĩgiĩ maũndũ ma mũciĩ. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na kĩndũ thũire no mehemehe. Many have been lured into jobs abroad, only to end up in perpetual suffering. I met this girl by the roadside. I wish you saw how this girl is desperate. Nimepata mteja mpya for my bureau. Meet Eunice, a naive village girl who is given an opportunity to go and work abroad by Madam K. Nenda Middle East. Ati, when did you even do the application? But is this really a golden opportunity, or will she be one among too many to be lured into the human trafficking syndicate by Madam K and Joe? The parents are caught in the middle. Will they listen to John's side of the story even as he is caught trying to save his girlfriend? We have to leave this place. Enjoy this unfolding story of Madam K only on Viusasa.com. Honokia mbeca he indo iria ũhũthagĩra o mũthenya kuma Kopia mweri ũyũ. Tigĩrĩra wekĩra oda yaku app-inĩ ya Kopia kana harĩ agent waku. Ririkana wagũra indo gwa Kopia tũgũkinyagĩria nginya kũrĩa ũrĩ hatarĩ marĩhi, amu twĩna ma agent makĩria ma 60,000 icagi-inĩ. Ndũgetĩkĩre kũrĩha mbeca ingĩ. Thogora wa indo cia nduka-inĩ no ũkorwo na goro gũkĩra wa Kopia. Tigĩrĩra nĩ waheo thogora mũbacĩrĩre wa Kopia. Kopia, maisha rahisi. Tugaga atiriri, nĩ gũkaga gĩtaraire kana nĩ gũkaga kĩrumo ũtukũ. Ũkorwo nĩ ũraire wega na ũgĩcoka gũkĩra rũcinĩ ũgatũngana na maũndũ mangĩ maritũ mũno. Akenya tũtiĩharĩirie ona hanini. Percentage ĩrĩa ĩharĩirie nĩ 2%. Koguo nĩ ũrakĩona percent ĩno ĩngĩ ũrĩa ĩrĩ exposed. The Great Oasis Gardens Phase 5 Optiven nĩ rĩkĩtie gwĩciria meciria mangĩ mega atĩ tiga ũrĩa twakwĩrĩire rĩu tũragwĩkĩrĩra waya thitima, tũragwĩkĩrĩra garden security na property ĩno nĩ yaku. Atumia nĩo mĩri hũni na ũgima mwega wa rũrĩrĩ. Niĩ ndirĩ wĩra ũngĩ Ngai ahe. Nĩ ahe privilege ya kũrera twana twakwa. Mũtumia nĩwe wakaga na akamomora mũciĩ wake. Mũtumberia wa arĩa maremereirwo. Niĩ ũndũ ũrĩa mũnene ũtũmaga njũkĩre rũcinĩ nĩ gũteithia twana tũu tũgeteithia. O handũ mathiĩ hana ngaigua hĩ na ĩtwĩta mama njiga, no nĩ njiguaga ngenete ngĩthiĩ kũndũ gũthiĩ gũteithĩrĩria. Ũcamba wao nĩguo mwĩhoko wa rũciũ. Ndũkanerore ũke devalue. Gũtirĩ thoko kana nduka mũndũ angĩhota kũgũra that dignity. Nyitanĩra na Gathoni wa Njĩhia akiunanĩra njũng'wa na atumia njorua. Rĩu kĩrĩa tũtigĩtio no kwĩra atumia arĩa angĩ tũtiendane, Tutisapotane. O muthenya wa mwambĩrĩrio thaa 3 cia ũtukũ thĩinĩ wa Itugĩ o gũkũ kwa Inooro TV. Ũngĩenda rwĩmbo rũrũ rũtuĩke rũgambi rwa thimũ yaku, star 811 star 343 hash. Inooro rĩ nĩ mũciĩ wa aini othe. Rathimwoi mũno. Disappointaga Ngai mutunya marori Ngai wĩihũirwo nĩ tha we nĩwe Ngai ũtadisappointaga Ngai mutunya marori Ngai wĩihũirwo nĩ tha marĩtwa maku manene ningĩ marĩ hinya Elohimu Ngai wa Isiraeli Jehova Jireh Ngai mũheani Jehova Rafa Ngai mũtũhonia we nĩwe Ngai ũtadisappointaga Ngai mũtũnya marori Ngai wĩihũirwo nĩ tha we nĩwe Ngai ũtadisappointaga Ngai mũtũnya marori Ngai wĩihũirwo nĩ tha. Isiraeli iria-inĩ itune rĩrĩa ciumĩtwo thutha nĩ mbũtũ ya Firaũni watemire njĩra iria-inĩ thĩinĩ makĩona ũhotani na